Riu tha ici ri kune butheri Gicanjama kigie JCM ni giakorwo gigituthurwo na kuburania thiri cikegie what is happening kuria JCM WhatsApp group, na mundu wakorwo agitenderithia ndeto ino makiria ni muceneneki MC Zaku, despite aria kuratwika maumite group icio cia WhatsApp cia JCM gukorwo makiandika comments guku nenda-ini. Riu kuratwika ati Reverend Ben, atongoria gia kanitha ucio, makoretwo magikungia ashirika wara ugitweka ati millions of money ikoretwo igicangwo kugerera grupu ya welfare ya WhatsApp, no mbeca iria irakinyira memba ni mbeca atari. Mucene uria uracenenekwo ni ati members ni ku left group messages ta ici igicio guku online ni andu kuratwika marakiri a memba a grupu iyo, undu ria marauga ni marenda wikwo ni mathabu niguo gutigatwike ati kwi mbeca irahithirirwo na niguo gukorwo na accountability, kuona marauga ati they believe mamilioni ma mbeca ni maracangwo na grupu yo ya welfare ya JCM. Uyu akiandika message gukuoti akiuga Bishop Ben JCM Church at JCM TV Kenya, twirei mbeca cia mathiko mundu akwirwo cia welfare muranengera mukwirwo mbeca nini icio ingi mugatigwo nacio niki. Agakorwo akiuria harenda acokerio, akiuria ati mutwaraga ku mbeca cia mathiko, na makauga ati mukwirwo ndaneagwo ciothe, na mundu wakorwo agitenderithia ndeto ino makiria akiuga ati ni mumemba wa grupu icio cia JCM ni MC Zaku. Tha ici uria mundu othe we grupu-ini yo kurathia atia gwakanite mwaki tha ici tondu andu ni mambiri kumenya ma na andu maroria atiriri niki gitumaga mbeca citinengeragwo mundu ro kwiriirwo ciothe. Oni go andu matie na maundu maingi niki gituma mutineana ciothe kiureke nikio kirehete thina kuu. Rugo keu no mwaki na ndamure no ngira tugeranaga ma nayo niyo ma